ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ Facebook itu no hingũre rondo mwe na njĩra citũ cia kwaranĩria. Rĩu twambe tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Itu rĩa kĩeha nĩrĩo rĩatinda itũũra-inĩ rĩa Mũkinyai mwena wa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru hingo igongona rĩa mathiko ma ciana ithatũ cia bamĩrĩ mwena iria ciakuĩrĩire thĩinĩ wa maĩ kware-inĩ mwena ũcio. Na akĩaria hingo igongona rĩrĩ mũrutani mũnene wa thukuru wa Mũkinyai kũrĩa ningĩ ciana ici cirathomagĩra nĩ atarĩirie hathara ĩrĩa yumanĩte na ikuũ ciao na kũruta rĩtana kũrĩ aciari kwaga kũrekereria ciana ciao mahinda-inĩ maya ma mambura ma thigũkũ. Nao etubĩri arĩa marutire mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ morĩtie thirikari gũbundithia andũ aingĩ ũhoro wĩgiĩ gwĩtubĩra nĩguo kũhonokagia arĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ wa gũte mĩoyo yao maĩ-inĩ. Tumekuja kulia na kosi ya hii kifo. CEO wetu ametuongelesha na amesema tuko na sheria katika nchi yetu. Nafikiri sheria pia iko katika chini ya NEMA ama ministry ambayo ihusika na mambo ya environment. Amesema wamepitisha pia policy katika county government ya vile hizi makware na hizo vitu zingine zinaweza kuwa kusimamiwa na community na pamoja na serikali. Kwa hivyo itajulikana kwamba kazi ya backfilling wakati ya mining, tunaelewa kwamba katika mining kuna pesa ambayo inapatiwa kwa pesa fulani inapatiwa kwa county na kuna percentage fulani pia inaenda national government. Na ninataka kuunga mkono Madam CEO wa disaster kusema watarudi tena kuhakikisha kwamba management ya mahali vitu zimechimbwa, mining zimefanywa, inakuwa ni ya management ya nani, backfilling ni kazi ya nani, na kama ni kazi ya mtu fulani ama ni kazi ya community ama ni kazi ya wenye wanasimamia itafanywa kwa njia ya namna gani. Kinyai Primary School hili janga limetugusa sana. It's a very big loss to the school. Kwa hivyo tunashukuru sana wakati tunaona mmefika kwa wingi kutushikilia sisi tuliopo hapa, hata kama sisi si wazazi wa shule hii yetu ya Mũkinyai, lakini sisi ni wazazi katika shule ambazo tuko. Na ningeomba jambo moja kwa wazazi, tuweze kuwa waangalifu sana kwa hivyo vipawa vya watoto ambao Mungu alitupatia. Tuweze kuwachunga. Watoto hao wako nyumbani. Na wakati mwingine tunaona kama ni mzigo. Wazazi wanalia, watoto wamekaa sana, wamekula sana, wanatusumbua. Hebu hesabu hicho ni kipawa umepewa na Mungu. Nema ciana nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Tuthie na mbere na mũtongoria wa bũrũri Mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atongoririe mũingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa gavana wa Nyamira ũrĩa wekaine ta John Nyangarama na ũrĩa ũhurũkire kĩroko kĩa ũmũthĩ. Ũũ nĩ thutha wa ndwari ya ihinda ĩrĩa ĩrehereirie na ũũ nĩ thutha wake kũnyitwo nĩ homa ya COVID-19. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa bũrũri nĩ agwetete Nyangarama ta mũtongoria ũrerutĩire gũtungatĩra mũingĩ na oho agĩkũũrana mogarũrũku marĩa akinyanĩirie thĩinĩ wa sekta ya ũrĩmi wa macani hingo ĩrĩa arĩ ũtongoria-inĩ. Watinda arĩ mũthenya wa nduma nene, kĩeha na kĩgirĩko kũrĩ andũ a nyũmba ya ũrĩa ũrarĩ gavana wa kaunti ya Nyamira John Nyangarama thutha wa gĩkuũ gĩake kĩroko kĩa ũmũthĩ. Na orĩrĩ arata na andũ a nyũmba mararikĩria ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ atongoririe mũingĩ gũcakaya gĩkuũ kĩa Nyangarama. Ndũmĩrĩri-inĩ yake akĩmũgweta ta mũtongoria ũrerutĩire na njĩra nene kũrehe ũgarũrũku ũtungata-inĩ wake kũrĩ mũingĩ. Oho akiuga nĩ anyitire itemi inene kũrehe mogarũrũku sekta-inĩ ya ũrĩmi wa macani, akiuga ũtungata wake kũrĩ aikari ya kaunti ya Nyamira nĩ ũndũ ũgũtũũrwo ririkanagwo. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nake agĩkũrana Nyangarama kumana na wĩrutĩri wake gũkinyanĩria thirikari cia matũũra, akiuga kĩo na wĩrutĩri wake nĩ ũrarehete ũgarũrũku kaunti-inĩ ya Nyamira.
Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga augĩte Nyangarama ararĩ mũrata wake wa hakuhĩ na oho mũtongoria ũrerutĩire gũkinyanĩria ũtungata wa thirikari cia matũũra. Ihinda-inĩ rĩu nake mũcirithania mũnene David Maraga akiuga Nyangarama ararĩ mũtongoria ũrerutĩire kũrehe ũgarũrũku kũrĩ aikari a kaunti ya Nyamira. Agĩkĩra mũkonde gĩkuũ kĩa Nyangarama, Minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Fred Matiang'i augĩte nĩ gũgũkorwo na mĩcemanio ya gũbanga na kũharĩria mathiko. This is our governor. He was such a decent man, and he was everyone's father and everyone's elder. A very nice man who, very calmly consulted everyone, never raised his voice, and fostered a very strong sense of unity in the county. Kanjo ya magavana igitongorio nĩ mũikarĩri gĩtĩ Wycliffe Oparanya nĩ cakaĩte gĩkuũ kĩa Nyangarama. Oho magĩcagũra gavana wa Kisii James Ogwea kũrũgamĩrĩra kamĩtĩ ĩrĩa gũkorwo ĩkĩharĩria mathiko make. The death of the governor is a big blow to the devolution family. We have been robbed a great leader who made valuable contribution in realizing the devolution dream. Nyangarama akoretwo arĩ mũrwaru kwa ihinda, ndwari yake ikĩhĩrĩra thutha wa kũnyitwo nĩ homa ya corona ciumia igĩrĩ thiru na akoretwo akĩrigitĩrwo thibitarĩ-inĩ nene ya Nairobi. Nyangarama nĩ gavana wa gatatũ gũkua arĩ wabici kuma mwaka wa 2017 thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ gavana wa Bomet Joyce Laboso na ũrĩa warĩ gavana wa Nyeri Wahome Gakuru. Nyangarama ũrĩa ũhurũkire na ũkũrũ wa mĩaka 74 aingĩrire ũteti-inĩ mwaka wa 2007. Hĩndĩ ĩyo agĩcaria gĩtĩ kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa West Mugirango na thutha wa kũgwa acokire gũthurwo rĩa mbere arĩ ta gavana wa Nyamira mwaka-inĩ wa 2013 kũrĩa aratungataga itĩna rĩake rĩa kerĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV gĩtagwo Ngina wa Wadurwa. Na ithuĩ gwa Kameme TV oro ũmwe na kambuni ya Media Max tugakiuga pole kũrĩ family ya Nyangarama nĩ ũndũ wa gũgĩtigwo nĩ mũtongoria. Makĩria ma arĩmi 200 kuma mwena wa maĩ mahiũ kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ morĩtie ministry ya ũgitĩri wa thĩinĩ kũhĩtana na wĩici wa mahiũ na ũrĩa wongererekete mwena ũcio na njĩra nene. Arĩmi aya kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩgeca maugĩte atĩ ihinda-inĩ rĩa mĩaka 2 mĩthiru makĩria ma andũ 50 nĩ magurarĩtio nĩ aici a mahiũ namo magana maingĩ ma mahiũ makaiywo. Rĩtana rĩrĩ rĩũkĩte mweri ũmwe tu thutha wa mũtabanio wa mĩhang'o ya gĩthirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George na Tembea akiorota arĩithia kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado atĩ nĩo makoretwo makĩiya mahiũ mwena ũcio. Sina mahali ya kubeba masiwa, sina makitu ya kusema ati nenda kwa fulani ukanitafutie kitu ya kukunywa. Labda uende ukanunue masiwa ya UHT. Kwa sababu hata hiyo Masai kama anafuga ng'ombe 100 hawezi kukupea tone ya masiwa. Na hata ukimwahidia mwambie nilete yake kama masiwa nikunywage, hawezi kubali kwa sababu akona nini? Akona finyo. Na hii sio peke yake wizi. Hakuna wizi inaweza famiwa boma na watu 20. Na vile wamefuja hapa kwangu, sikuwa nafikiria ati kuna siku moja wataweza kutoa mali yangu kwa boma. Juu nilikuwa nafikiria wakifika nikipiga duru ama nipigie polisi 1 hour ni kitu mrefu sana. Hata kama polisi wangekuwa anatoka Naivasha wangekuwa wamefika hapa. Tumeenda Mirera kwa stock left, tumeenda Girigiri kwa stock left, tumekuta mpaka DC. Na hata kuna wakati county commissioner walikuja na governor wakati kulikuwaga na shida bado ya mchaga. Tuliwaambia hizi mashida zetu, lakini hata yeye alituahidi sasa edeni murare. Na kutoka siku hiyo sasa wizi ni mara 3 ya kutoka wakati governor walikuwa huko. Hapa ni pahali ya jua. Tunauzanga hiyo ng'ombe tukanunua chakula. Hii jua imewaka, mwaka wa kulima umeingia, tutatafuta pesa wapi ya kufanya hiyo kazi. Basi ndarara hata nyinyi mmeona vile imetolewa. Kweli sisi hatuna nini? Hatua kukaa hapa kwetu Karema Kigesa. Sisi tuko na shida mingi, tunaomba tafadhali tusaidiwe.
kwa sababu sisi hatuna security hata kidogo. Hawa askari wafanywe reshuffle wote, tuletee watu wengine wapya. Juu hapa tunaona kuna kitu. Mahali walifika na vijana walisema hawawezi pita hapo, na wanaona ng'ombe mchana saa 5 ni kuenda inapanda kwa mlima. Eshwa mahio ne riboti yake hakuri arimi muno makiria. Oria wothe ogwikuruhania na kana guthie na mbere na mugomo riu weharirie gufutwo wira. Uyu ni mukana na uria urutitwo ni Minister wa ugima wa mwiri guku bururi-ini Mutahi wa Kagwe umuthi kuria arigitani orondo mwe na manathi na aria marendekithia kwamba kuhingirio mabataro mao ni thirikari ya bururi wa Kenya. Guku nakio kiama kia manathi hamwe na kia arigitani ya KMPDU makiuga ati matirainainio ni mukana uyu na hanini na merumite kinino meguthie na mbere na kuigamiro yao thi nginyagia hingo iria makahingirio mendekithia mao mari mothe. Athani wa Ng'ang'a andeto ino. To allow for negotiations, and this is so welcome, especially during this festive season. I can confirm that my ministry and that of Labor and Social Protection and the Treasury and the Ministry of Public Service have continued to engage with leaders, the union officials, to find an amicable solution to the issues that concern our healthcare workers. But I urge at the same time that now that the courts have proposed that we continue to speak, I urge that each person resume their duties, continue to help wananchi, even as we speak, and address all the issues that are there. I urge my fellow people in the Ministry of Health to please respond to the many pleas that we have made, that you resume the work at your stations all over the country. In many meetings with the Council of Governors, we have agreed that some of the issues that have been raised by the doctors and nurses and clinical workers are legitimate concerns that concern PPEs, and we have made sure there is not a single institution that will operate without PPEs. I would therefore like to urge those of you who may have been on strike to resume to avoid losing your jobs. Please do not lose your job as we go towards Christmas, as we go towards the festive season. Do not be the one statistic again who will be a job seeker next year. Let's not do so. Please go back to where you are supposed to be. Aya ni hatiri undu guga horo wigie riboti yo muri wa Kameme TV riu njitikiria twambe twikirie oro ringi no riu tugucoka na maria mahanikite thiini wa iharo-ini hwa ino wa muthenya wa umuthi ndukanyegenyure mutambo. Maya ni mohoro ma Kameme TV.